Kanitha-inĩ wa IHIC milimani gũkũ Nairobi nĩkuo President William RUTO anyitanĩire na etĩkia igongona-inĩ rĩa mitha ũmũthĩ. Akiheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri arĩ kanitha-inĩ ũyũ, President nĩonekanire kũgeria kũheana mwĩhoko wa gũcokia riri wa kanitha, riri ũrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũhakwo ndoro nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩahanĩkire mwena wa Shakahola gĩgĩkuruhania mũhunjia Paul Mackenzie wa kanitha wa Good News International, na President augĩte thirikari ĩgũthiĩ nginya mĩri-inĩ ya ndeto ĩno nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩarĩire kĩngĩ. I want to assure you that the government of Kenya is going to get to the bottom of what really happened. President nĩ ateteire kanitha akiuga nĩ ũkoretwo ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũkũria wa bũrũri wa Kenya, na atĩ ndagwĩtĩkĩra gacunjĩ kanini ka andũ arĩa ogomu kũhaka kanitha maroro, na arĩa othe magũkuruhanio na ndeto ĩno makũng'ethanĩrwo nao kĩwatho. We are going to deal with the individuals that abuse the sanctity of faith and the word of God in a manner that we deal with all the other criminals, because we do not want an iota of blame on the church. Murugamo ũyũ wa President ũkĩterere ithabu rĩrĩa makuĩte magĩkuruhanio na wĩtĩkio mwogomu ũrĩa Mackenzie arakoretwo akĩhunjia rĩkinyĩte andũ matanyihĩire 200, na President nĩarĩgĩte kwamũra kamĩtĩ ya mwanya ya gũthuthuria ikuũ cia Shakahola oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya kũheana mendekithia ma nĩ atĩa ndini cibatiĩ kũnyabarwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩwatho. We are going to work together with the religious organizations so that we prevent anything like this from ever happening again in the Republic of Kenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ Mackenzie hamwe na andũ angĩ 17 mathĩtwo na igoti maikare rũmande ihinda-inĩ rĩa thikũ 30 rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Give us a little time. Our security agencies are working round the clock so that we can unravel these acts. Atongoria angĩ arĩa mauma hamwe na President nĩ makomithĩtie ikuũ cia Shakahola, na ihinda-inĩ rĩu magatetera President kumana na mendekithia ma thirikari yake kuongerera magoti, makiuga atĩ President arageria kwambĩra bũrũri mũthingi mũrikĩru wa matukũ-inĩ ma gũka. And I plead with you, wewe ukwame hapo kwa future ya Kenya, kwa sababu in a year or two Kenyans will appreciate the reason why we have to tighten our belts. Hadina Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.